Seneta wa Kakamega Boni Halwale nĩ areganĩte na ndeto cia kuuga atĩ mũmbunge wa tene wa Lugari Cyrus Jirongo akuire kumana na njĩra ya mũtino wa barabara. Boni Halwale arĩ mathiko-inĩ ma Cyrus Jirongo nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ mũndũ o wothe angĩkorwo na itanya rĩa kuuga atĩ Jirongo akuire kumana na mũtino wa barabara, na agathiĩ na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ Jirongo nĩ kũragwo oragirwo. Oho Boni Halwale nĩ oire mweke ũyũ kũheana rambirambi ciake kũrĩ bamĩrĩ ya Cyrus Jirongo. Mtu wako kwa hii matanga amekuja akifikiria atatuambia eti Jirongo alipoteza maisha yake kwa ajili ya accident. If you are that kind of man, you are not normal. Jirongo ameuawa. Bana weru Jirongo ameuawa. Nasema pole Mama Ana Kanini. Nasema pole Mama Christine Nyokabi. Nasema pole Mama Ann Lanoi na bana weru bosi, and then especially mulina wa Jirongo namba 1 Mheshimiwa George Khaniri and the clerk Nairobi City Philip Kisia. Hulira butuni sana. Hulira butuni bandu bayira Jirongo. Khandi bakhali baluya bulabi khalaba. Shindu shikhaya mulweno. Shindu shikhaya mulweno. Shindu shikhaya nga bakhali mulweno.